mwega nĩ gũcokereria mwĩroreri na gũkũ maũndũ nĩ magĩrĩte biũ ũngĩrora kagũkũ karĩa Kĩmani araruga haha we muthemba ũrĩa mwega karangi karakũgucĩrĩria we ruga wa ngeci-rĩ ngwendaga kanyite o rangi ũcio nĩgetha marination ndeka-rĩ yũmanĩrĩre nĩguo kũu itagũte mahinda-rĩ akamba ndĩkeherie na woe gĩtũngũrũ ndinangĩrie nyambie gũkaranga rĩu ngũkũ ĩno rĩu ndĩmĩkarange tondũ tũkĩrĩ maguta-rĩ ndirabatara gwĩkĩra maguta maingĩ ndirabatara maguta manini ma gũkaranga tu gĩtũngũrũ kĩnyite nguoya ngariki rĩu haha mwĩroreire arũmĩrĩre wega nĩgetha biryani ĩtuĩke biryani-rĩ kĩrĩa gĩothe gĩkĩragwo nĩgetha ĩtuĩke biryani kĩndũ kĩa mbere nĩ garlic woe ndĩrĩ ĩno ũhũrĩre cinnamon sticks ũcihũre ũcikimakime cinyihanyihe ũcinane mũno to darasini na gĩthweri darasini darasini ĩtigia rĩu no ũngĩkorwo ndirĩ na sticks ici no ngorwo ngĩhũthĩra powder hana tarĩ magoko ma mũtĩ monũrĩtwe magoko ma mũtĩ monũrĩtwe to darasini na wĩka mũcamo kega mũno amunungo kega mũno ona wekĩra irio-inĩ ciaku ukuga atĩrĩrĩ biryani ĩtĩkaga biryani wĩkĩrwo ma spice mĩthemba mĩingĩ mũno no bata mũnene-rĩ no nginya ũmenyete ũgũciĩkĩra nĩgetha cihĩe gĩtũngũrũ ndũrekaga kĩhĩe mũno njĩkĩre garlic na ginger ndekĩra gĩtũngũrũ na ginger garlic na ginger njĩkĩre gacumbĩ hau ngwĩraga no nginya rehe darasini icio kana cinnamon ĩyo njĩkĩre haha na ndĩmĩkĩre haha thĩinĩ spice ĩyo yothe ngwĩraga ĩrugagwo harĩa thĩ na maguta nguoya garam masala ũnjĩrire ngũtinangĩrie nyanya ĩno nguoya garam masala njĩkĩre ndeithie na curry powder ke hau nĩ kari gaka curry powder njĩkĩre spices ici ciothe cirugagwo haha thĩ nĩgetha cirute mũcamo wacio mwega ngoroge na ũngĩona maguta nĩ maniara-rĩ ũnengagĩra maguta tondũ nĩ ũrenda ihĩe biũ ũrenda cihĩe biũ kuma hau njoe cumin seeds kana cumin powder nĩwe ĩno nayo njĩkĩre seeds na powder irutaga wĩra ũmwe andũ mendaga kũhũthĩra cumin seeds nĩkĩ cumin seeds-rĩ nĩ njega mũno tondũ nayo noyo yendaga kahinda kanene ga kũrugwo tondũ nĩma gabegũ rĩu gagĩkaruta mũcamo wako-rĩ no nginya karugwo kahinda kanene mũno rĩu arugi-rĩ moyaga powder nĩgetha wĩra wao ũhũthahũthe na ihenya naho haha kĩra hau coke woe grater kĩangu nengererie ũngirĩtere cucumber ĩyo ũtukanie na nyanya ndarĩkia gwĩkĩra spices ciakwa ũguo ciahĩa-rĩ rĩu nguoya tomato paste njĩkĩre haha thĩinĩ nĩgetha rĩrĩ ngũkũ yakwa gĩna rangi rĩu mũtunehu gĩkĩ nĩ gĩthubu tũrathondeka rĩu tomato paste yahĩa-rĩ handũ ha gwĩkĩra maĩ-rĩ tũgwĩkĩra yogurt plain yogurt rĩu ndĩ mũcamo ona ũrĩkũ yongereirwo nengereria yo rĩu haha nĩho tũkongerera gacumbĩ o kanini nĩũndũ wa irio icio tũkuongerera tondũ citikĩrĩ na cumbĩ icio tuongerera kanini tũkuongerera although nĩ tũrĩrora atĩa cihana thutha-inĩ ũcio tumenye kana tũkuongerera kana tikuongerera cumbĩ narĩkia gwĩkĩra ũguo-rĩ itanatherũka-rĩ njoe ngũkũ ĩrĩa ngũcinĩte ndĩmĩkĩre haha thĩinĩ tondũ ti hĩu thĩinĩ-rĩ nĩgetha ĩyo gĩtherũka-rĩ cithiĩ na mbere kũheanĩra hamwe nĩ biryani tũrathondeka no ngorwo ngĩhũthĩra yogurt ya mũthemba ũngĩ okay ti ũru kũhũthĩra yogurt ya mũthemba ũngĩ no tondũ nĩwekĩra ma spices na plain yogurt na natural yogurt nĩ the same thing nĩ ũndũ ũmwe na ũkenda ũhũthĩra nginya mala na no njega ciothe no ũhũthĩre tondũ citirĩ na mũcamo yakorwo na mũcamo angĩkorwo wekĩra vanilla kana wekĩra strawberry-rĩ nĩ cigũthũkia na ũngĩona ngũkũ ciaku
kai cirathi iguru wa mutukanio uyu ri no tuongere tumaĩ ro tunini ngere tumaĩ nigetha cihumbĩrwo wega atũgũtherũka mutukanio uyu wothe ri ngũkũ icio cihe kahora acia therũka na hinya ri nyihirie mwaki nĩ tũgwĩkĩra cumbĩ aca ndwĩkĩra cumbĩ kĩrĩa wĩkĩra ũkĩ hau thĩinĩ Wana mucere wakwa ũtigĩtie oro hanini ũhĩe rĩu haha rĩ nĩ tũkũũgamia mucere ũyũ ngoyaga ka turmeric o kanini nguonia tũgemagia njĩkĩre haha ũguo na nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ spices kaingĩ ciendaga gũkorwo cikorogeirwo handũ kando ya rĩu gaka rĩ njĩkĩre tũmaĩ ĩgakorwo gatuĩke ta paste ka rangi wa ngoikoni no to nginya wĩkĩre harĩa mũcere-inĩ no wĩkĩre nginya ngũkũ-inĩ ĩgĩe rangi wa ngoikoni no rĩu niĩ ndĩragwĩkĩra mũcere wakwa rangi nigetha rĩrĩ ngũkũ ĩna rangi wayo rĩ ngũkũ ĩkana rangi wayo mũcere ĩkana rangi wayo rĩu haha ngũka maĩ tũtũ twa yerũ rĩ warĩkĩrĩria nacio haha he mũcere rĩ nyandĩke rĩtwa rĩakwa haha wandĩke Kĩmani ndũkĩandĩke rĩakwa ũrĩha kei kĩandĩke kei ũguo na ririkana ĩkĩragwo mũcere ũtarĩ ũrahwo maĩ biũ nigetha maĩ maya mathi nginya thĩ rĩu haha tũkoroge ngũkũ itũ hana gũcamĩra rĩu cumbĩ ririkana hĩndĩ ĩrĩa wenda gũcama cumbĩ wa irio ciaku wongerera ti hĩndĩ ĩrĩa wekĩra maĩ wekĩra cumbĩ ũcame hĩndĩ ĩyo maĩ nĩ mahehu matiko manyitĩte cumbĩ no nginya weterere citherũke nĩgetha ũcame cumbĩ cumbĩ ndũcobaga maĩ-inĩ mahiũ na ihenya gũkĩra maĩ-inĩ mahehu nĩguo Kanyamũ ke haha getagwo lemon squeezer kana orange squeezer ũtinie nuthu ũhihinyĩrĩrie hau ũthondeke juice na niĩ ngoragwo mũrutwo mũũgĩ mwĩroreri Kĩmani nĩ anjĩrĩte atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda icungo rĩaku kana ndimũ yaku ĩrute juice nyingĩ kana maĩ maingĩ ndũtinagia ũũ ũtinagia ĩno nĩyo horizontal ĩyo nĩ longitudinal no mbere ũtinĩtie longitudinal icio cia Kĩmani ambe mehinya no nginya ũhihinye Hado goda kwera wa gashi. Biryani ino ndakora itako chicken and vegetable biryani. Biryani etheka tuka biryani tondu ni combination ya kindu kimwe giothe. Nginya mucere tugwikira hau. Tucoka tutukane na mucere, tukuigera mucere iguru. Mutukani uyu wothe. Tukundeithia na mboga icio, ndicibange haha. Na minji. Na minji na karati. Minji ni ugwetherukitie. Na karati. Ngĩthiĩ na mbere haha Kĩmani ngona tũnyue maĩ nĩgetha tũgacoka nĩ kũrĩkĩria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Na nĩguo ngĩtukania mũcere ũyũ ĩ nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩwona. Nĩguo ndĩrona tũthiĩte wega mũno mwĩroreri thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ nĩ mega biryani harĩa ndĩramba kuona maumĩrĩra nĩ maroka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere kana tũkĩrĩkĩrĩrie ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ.